Mothere. Mundu tukwaritie nake na ajerona no ndimuririe kiuria giki guku mitambo-ini tondu I think is in diarrhea. Itagwo diarrhea. Ti diarrhea. Acha. Diarrhea. Ni twathomithitio ni diarrhea nigetha tukamenya gwikaga ati guthubera kiugo kiu diarrhea. The crossroad. Yes. The crossroad. The crossroads. Ego twera gwe mwarimu. Yes. Aya gitiga gutire guthumbura. Diarrhea. Nikio kiu. Yes. Anjirire atiriri. Mutumia wake ri ni pastor. Kuone bahunjagira ni mwamure nginya ni kanitha. Ndukuona. Ni mwamure nginya niki? Kanitha. Ni caci. Ni muitiririe maguta na kahe uigire kwa ukoragwo haria mbere. Ona ni muhe. Kanitha. Wanyita. Yes. Na ndiye kana umenyete especially kanitha wanyu ni ukoragwo na ingi. Wakinya ni mwondo cyo gwito tutitikiretie. No kuria kwanyu ne ingi mathiete omongerereke in fact na maita maingi maria thiangite magoko na hiare ntheo na mangi ma mathikori. Rathi wakora neo mareka atia. Marahunjia. Mara officiate. Ogona riu nginya rigathira. Kuria mbere. Ono ria wikuria ri. Ni etagwo Reverend Moni wa Gitau. Moni wa Gitau. Moni wa Gitau. Thi ndugukiona. Yes. Thi dia kuhe ohoro. Riu akinjira atiriri mundu ucio. Njoreria Mansaimo tondu ariri. Uyu wakwa ri. Tita turathie wega tondu ariri. Ndarandwarithio ria kuri. Na onjoreria ati wakinya hau mundu ekaga atia. Tondu riu ri. We kuringana nake ri. The wife. Kuma murwo ri. Ni tatuikire the head of the room. Yes. Tondu ndungituika head of the house. We mutumia no tuikire head of the room. Hena mawatho renda mahuthirwo maku muci ucio na gwito undu tuingi muno turia muthuri agiriwo kuhingirio atarahingirio no nuraga kumuhingiria ni mutumia ithi ndukuona riu anjira ati ona kaingi na kaingi ri irio iria ariaga ri itha niwe kwikira kana ngikirwo ni muiritu wa wira mutumia agetha kiugo ona to wena kiugo na ati ndari nyumba iyo nyumba iyo akeria na cirika thimo-ini thimo yake ati ni tu akihoyaga yes na nowe na methiere she's on the move always every other time. Yes. Kuma Tuesday uthi uguo nginya Sunday na Sunday ne gucoka na gwe gutukue niguo kunjira ati no acoke gwe gutuku niguo anjuri ati Mansaimo to ni njui ni waine na thuri mena kiria ri mena atumia ona ni mahunjagia ri ndunjuririe mandiraga na andu aya atia tondu riu wakwa ri reke njuge riu haria tukinyanditie nake ri turemanitwo ndanaje turemanitwo na nie mutumia nyumba eno yes kana mundu ena church na ni tare okay imagine ati ena kanitha anengeretwo kanitha mugima no uratongoria kangwira uci aginyagwo make mahora nakwira umenye he mucirika oko akumuhurira thimu amwira reke tuhoe thimo-ini aiga thimu yake turatu tondu riu ena kanitha ena maundu ma kanitha ni arahurirwo ni aratitaga maturecera masekretari anene a kanitha ni maramuhurira maririda no maramuhurira acirika o ene no maramuhurira araigirira ngima metha iguru ri na akora mitinangitie maita mana utire ni atikire yo ni niu nomo yake murakaru ya kuthira na kurakara mwirire atuika muitheramu no riu ndungimwira atige kanitha tondu gikeno kia mundu wothe urathi gikiro-ini kiu ri ni meragwo kumwira atia ta riu ni ukwenda uturirie Moni Gitau anene ao mamamuraga ni mameraga mucii ni namba imwe kanitha ni namba 2 atiriri na ithu athi guthomera gutungata andu a Ngai Atotala githiko thomera gutungata murume guo tu murume guo nake abataire kuingira ni ta ndagitari uri igua ndagitari atuika ndagitari ni umaga no etwo anytime angiko hena handu harahonokio muoyo tutirarega no riu ri
Leo wambe menya atiriri. Tareka tuka andu angi. Wambe menya atiriri. Mundu ana taru Saturday no uremwo ni undu ukwendaga nake. Tondu wa Sunday. Ni. Tondu nake Sunday ni retha kiugo. Yes. Ya Sunday. Na ora mwende nduregwo wendo uingite. Ndukwenda mugie kariko. Akwira atigio ri. Akwira atiriri. Akama. Tarara mate. Leo. Ndagire ngomagete sere ya gukunda kunuru. Ndari tondu kuma mande uri wanjariria riu rucio ramenya kano kakigongo riu wamberia ngoma riu wamberia ngoma Rumenyera ngoma ndakagere gacira-ini gaku nigetha guka kuthuthukia kiugo kia Mwathani, kiugo kia Ngai. Ndahagirwo kugia mihakanga tondu riu ri ona ugikiamurwo kuria ri tareka tuge ri tondu na watumia athuri aria tungatiri ri ndigwecia nao ni matiganagiria obligations ciao hari atumia asa I doubt asa riu koguo uyu nake ri uyu no is a serious case by the way igerehe nginya maundu matari mega tondu menya hena muthuri urauga atiriri the wife is always on call on phone na mitambo-ini on the move on move agitungata andu here and there mana ndi athire ati ona muthenya ungi maragirwo guthia ngaku etirwo ni mucirika mathie makarathime nyumba agithie kurathima nyumba handu hamathie kuria maguo guthira tondu ni anire kuri Ngai atungatire andu ake wanyita yes wajita yes na ndio kwendaga muthie handu ari mutumia waku muthie nake mutumia waku muthie nake no ri wakwira atiriri nie ndikahota guthie tondu hena igongona no to nginya ati ukorwo nawe wi pastor yes asa to nginya ukorwo wi pastor asa gwira kanitha ici riu cia mutaratara ri to nginya riu ici ingĩ nĩcio riu ikoragwo maundu ati mutumia atuĩka pastor nawe ugakorwo direct nawe watuĩka pastor you become a pastor yes but ici cia kĩrĩa taru kanitha cia mutaratara it does not always happen ati utuĩke ati mutumia waku nĩ egũthiĩ na thome na kunũrwo na atuĩke pastor na we ndũrĩ muno we ndutuĩke ki ndutuĩke pastor riu ri nĩegũgĩkwĩra riu hĩndĩ ĩrĩa mũgũkendaga gũthiĩ rĩngĩ ona kuma na event kwanyu mũciĩ ĩni nake kwĩna mũcirika nake wamũbukĩte ihinda rĩraihu mũno athi amũrathimĩre ki nyũmba nĩegũgĩtiga igongona rĩu na rĩrĩkĩrĩ na no it's very serious ndakiuma kũu moko mathe endo igokere na kiruma togwe rio ndakiuga atĩrĩrĩa gwĩtiga rĩu oke gũgũthikĩrĩria nĩkĩ ũrauga andũ tindi ũkiuga no nake andũ a mũciĩ ũyũ marũgame nĩgetha arũgamĩre hau na kũrĩa nĩ ũrathiĩ gũtongoria na na nĩarĩinũka na gatume egũthiĩ kũu rĩu agakĩraka kũnjũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no kũnjĩra kanja some of these things by the way are serious yes I'm married to this woman for over 15 years yes married for over 15 years riu she is behaving riu ũrĩa nĩ itaramwe kumeka atia akunũrwo ndũthi ũnjũrĩrie kũu ũrie arĩa mahikĩtie mapastors makiuga ũrĩa gũthiaga tondũ rĩu wakwa nginya ngima ya mũico atĩ ĩrĩa mũrehire ndamĩtinangirie maita mana na nĩ ngima ya mũthuri nĩ endaga gũtinangio maita mana agĩthiĩ gũtinangio ũguo thimũ akĩoya thimũ halo mchungaji Mwathani agocwo amen amen aya okay tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai hĩndĩ ĩyo arege tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai araingĩra bedroom nĩariganĩirwo nĩ ngima oiga Mwathani ũrĩkĩrĩtwo mbere yaku gatũrũme ka ũthingu wela ngima ciaku na thũkũma ciaku rĩ na no wende gũkũria kĩũrio nawe weke atĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ Kristo rĩ nĩ aheanire ngerekano akiuga he mũrĩithi warĩ na ng'ombe na mbũri 100 ĩmwe kĩũra akũria kire atĩa ambire gũthiĩ gwetha ĩyo yorĩte agĩtiga cigana 99 akwĩra wĩ ũmwe wa 99 we ndũrĩte ndũrabatara ũrĩa ndĩrabatarwo nĩ acio na ndũrathũkĩria wĩra wakwa ithe wake mbari agoria rĩu ta ũcio nĩ waigua nĩ mũndũ akoretwo etereire tũindo twake handũ nĩ twagĩte kuma aranjĩra tũhoe nĩgetha Ngai eke ũndũ mwerũ kana nyina ang'ania nake nĩ aratwarirwo thibitarĩ hwaĩ ũngĩenda njĩkete nĩ ngimoko no angokĩrĩ mũrenge moko athuri rĩmwe nĩ mwĩhoyagia mũno kahiũ na githĩ ti kau
Okurenga tu wa Kimani. Okurenga tu wa Kimani. Kagere. Ige koma hotie. Matugaterire. Ale mutumia wa betie mwena wa gutuika mutugaterire muthuri utari mutugaterire. Atoe ngai wega ri. Ni kubatara grace nyingi muno. Ne ugo ikurukia we. Na ikarage ta mundu muikarire. Andu makarigagwo niki. Yes. Tondu riu kaingi maita maingi atungateri acio mundu ni araheo ringi kanitha wa mutaratara ri. Yes. Ukuraga thiko ici ringi waheo kanitha ta 3 kana 4. Yes. Na o kanitha ni rakubatara. Na gutire mucirika ono mwa kanitha enda kugia undu mutungateri wake atari ku. Mutungateri atari ha. Ate hena igongona rirathi na mbere mutungateri atari ku. Nige kuri atungateri acirika ange matiritagwo special. Yes. Ucio ndu wake nginya kuhoera mbuku ciake na nguku araigire. No nginya mutungaji akorwe hau. On site. No nginya korwo hau. Ego maundu wange wathi makiritoha. Akaritoha. Makone me akoritoha. Na ndo gukiria ria ngikioe for the longest they have been married. Yes. There have been no qualms and no problems. Utikoretwo na quarrels. Kila kitu imekuwa tu sawa. Tone amenyire line yake. Uyu ni muthuri wakwa. After all ni agukwira. Ni agukwira kwira mwathani agocwo. Riu ngugaga atiriri no he ndagika 10 tu. Just 10 minutes I'll call you back. Yes. Abe ahe muthuri ki. Irio. No muthuri arakwira uria mukuiriga broti yanyu ajuja famu kaba kumetarekeja bejo ethi mwino oi. Ni amusirika. Ni musirika uria wakura no amenyo uria twaire mbeca nyingi cia harambe. Aurario bokwana yona boko iriga broti ajuja famu. Ajuja famu. Akaba anything to kire aruma makano-ini gake ni uhoro wa kanitha. Riu raithi ndugiona. Boko akure manwa ndiki. Mokure manwa. No nginya wikire kiria boundaries. Yes. Ukamenya hena ona uri mutungateri. Ni hari the other part. Of course. We na we no ungihota ku manage mathaa macio. We mutumia. No ukamenya muthuri waku no arakari ona we mutungateri. Ambe athiganirwo we mutungateri we mukakurume. Kanitha ciana ku. Ambe agwita kaugo. Athekora ko ririkana wewe. Ukirokera guthi haria mbere kuhunja nari kuona kaikarago haria mbere. Ronda. Eni. Hau uguo. Akirite athikiririo kihunjia. Acoka aririkana ati nginya irio. Ndungimuhe. Akira kauga weri. We andu me wira. Genda ke atia. Ake apatie mbere yake thiĩ ndĩkire ira. No hoya arahĩire gĩtheri gĩtarĩ cumbĩ ũyũ. Ũrĩa. Ati tondu ni ahurirwo ni mucirika urutaga mbeca nyingi muno cia kanitha-ini cia harambe. Ona ngikonaga cirika cia mokarakara. Ona ngikihurira mundu okorwo wina namba ciao. We Kimani. Elda. Kwana atia? Utira kauru. Ni ndagwita ii. Wenda kuria we ndukona mukaguo. Mukaguo uragirwo thimu thaa 4:30 cia utuku. Mutumia akwa no ko ni pastor ririkane ni mutumia wakwa. Ni pastor. No menye ni ki? Ni mutumia wakwa. Is my wife. Yes. Yeah, is my wife. Horo wa utuikaga ati thaa 4 cia utuku na nuthu ati niguo uramuhurira muhoeri. We nduri kanua. Aigo akaikara gwakwa. No wakwirire no nginya kuhoere nigetha maiguike. Kai mbere no ta mwe wahoyagirwo ndu muhuragire ucio. Wakoyagira tene. We ogia mutwe no tie kuhuragira atumia ene thaa 4 cia utuku. Ndogotoma agethamio ningi atwarwo kundu kuraihu. Tondu riu umenya kana cia mitaratara mathamagia akarutwo guku agatwarwo mutumia atwarwo Nyandarua. Ni gutwarwo Nyandarua. Nayo munene mwatigana. Ko no ta kunde ani ndaigire ndi ndigaikara itari mutumia we thie ni reke ndigwo ngibanga ngutigwo ngibanga ni ndia tondu ndigikurumirira ri yuka hikere Kristo twarana boro Kenera geneya cia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Omoka.
Ningetwa Mansaimo. Nina njĩtagwo Katta atukihomoka. Yes, the Tuesday night. Yes. Nara kiwa nderiragĩria hanane nawe. Yes, na wakĩrĩkia ũkĩmenya atĩ ti mĩcumarĩ ya mũcurĩti harĩa nĩ wendo. Inabidi tuendelee kumpenda hata zaidi. Yes. Nderogeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Sir James. Ũrĩa mutugatiri wa kwiyumia na njira nerahonokire mutego mwe wa ngoma uranyitire andu aingi no ni tondu unduire wake ti wa kuria hwaini koguo weri irio cio iraharirio cia hwaini we ndaneka atia ndanaria no ri to karango no nginya akirie ri ndonire ndikate ndire handu hega andu aitohoerai no Sir James akaiga atiri we unduire wake ri ndare watu wa kuria hwaini ti wa kuria utuku and probably that is what saved him. Yes. Na nä akä rä andå angä makorwo makä na magä re gå tirä thumu å ngä manina nä å koragwo wä må kari ta mbeni gä thae må ndå watå nyitä ire må ndå atwambatä rie kä rä ma ndå ganathake na må ndå ta å cio we araugire we ndanaigua ndå arä kwä ra ndanaigua ndå ararå mä iwaga mwena å rä a mwega gå kä hå rä two ndeto ici igakä hå rwo kuma left right and center kä rä a kä ngä gä tå ma kå hana uguo na conclusion irakimikwo kuratuika ati irio ici iraharirio ni thirikari maundu maingi maundu mangi wangikigeria siasa kundu guothe nginya ndaini wera githi ndu andu aitu nginya ndaini githi ndu andu aitu yes marakiuga riu irio icio ri ni thirikari iraharirie iyo ni thirikari iraharirie na nikio kurathire uria kurekire atia kuragithire na I tend to think now most of them are out of danger. Yes, andu aingi uria ndirakwe marari thiini wa kireo na but let me tell you ndukanathake na kindu gitagwo food poisoning. It's not a joke. Very dangerous. It's not a joke. Ona he kindu ndaiguite he bacteria mwe itagwo E. coli. Yes. Na jugo yo nio the most dangerous. Yo ndendaga itheru. Ni tondu akamwiro menyete kiria kirakuria ri ikoragwo yunangite ciga cia kuiria cia bata ciana kuria thiini. Yes. Na andu aingi matimetiragia aroigwa ukiko mundu oragwo ni kaingi na kaingi ni food poisoning ukamenya ni bacteria akamwiro menyete kiria kirakuria ri no ikorwe kuigite handu ona watoro thibitari no wage gwika atia gutaithika no reke tukigongona riu rirakiri success ndiangaruia tika no riu undu ucio na ringi na ringi ndungimutwira kana ungiciathire cia ikurukire ringi ona ndi ukoragwo na kiria kirahingicanira hanini no kindu kinini muno haria he murugi ona ke korwo ringi no ti ati ndi undu arakibangite na twikiuge ati na tiga ngai akimonekanira na aria matakiri marakigwa wega biyo makihone wega aria memere mihuthu ta uyu thia kurira Dubai ri ucio ndu mwiri wake ni muhuthu karango tumenya thira ngoko ucio ndĩreciria rauma danger zone undu ucio uyu mwaka rauma danger zone gagiciria nĩ Sir James watumandirikane ndeto icio tondu nĩ akũnjĩrĩte ngũkinyĩrie ngeithi irĩkũ icio ndaciamũkĩra mũno Sir James na ngwĩre we sawa nĩ tondu ndarĩire irio icio ndamenyerete kũrĩa hwainĩ na kĩu tu nokĩo gĩekire atĩa kĩamũcĩvire kĩu nokĩo kĩamũhonokirie. Asante sana. Asante sana etagwo Joyce Wanjiro nawe wiki Ngai amenichagulia wewe. Yes na gwikira gichwe giki itari na guoya mbere ya andu aitu na andu anyu na mbere ya kanitha wothe wa Ngai handu wa Roma ndio utakuwa furaha yangu. Yeah very sweet words being promised there at that particular day. Yes and after that the realities of life zinawa hit unaanza kuona wendo we wiki ndungituria kihiko kwina maundu mangi mabataraga ti sweet nothings wendo tu ndungituria kihiko we wiki te can't no we tareke ngwire ni kuri andu macenjagia
They change. Ukaiga ono ndiye tigwa damu we. Uyo ndiye tiwe twendanire nake ni acenjirie. Alibadilika. Yes, ni kuri by the way andu mahikanirie ugikora ati muthuri ucio na mutumia ni andu ega muno na matithiaga irabu. Makihikania ni akanitha haria mbere. Yes. Ucoka guthia ukaigua muthuri ucio na mutumia wake ni manyuaga riu. Ati ona mangenyuire ni metagia kawaini. Matiendaga horo ucio. Onake. Yes. Riu by the way ugaga ati muthuri we kwanja anyuaga njohi na itigiritwo muno. Yes. Gathuri. Lewa guka nae. Yes. Ni oria maica mamatwarire. Ni oria mutorera wa kire atia? Wa magarurukire. Na manyuaga uguo kugeria ringi kwihitha na kuhitha iundu. Yes. Tondu ni gugithiaga uguo. Tondu ringi na ni ukoraga andu angi nao by the mahikaniria makenyua. Magacoka magoka makaingira ringi makametiga. Na mametiga makaiga mucio ucio ni hindi wathukire piu. Ni wakwa gwathukire ndatiga njohi. Na ndingihota kumicokerera. Ni ndingihota gucokerera njohi no wakwa gwathukire ndatiga njohi. What is really happening? Yes. Because it is life. And the vagaries of life. Ogwe niguo guthiaga ugakora muturire people change. In fact there mundu wirigite kunjira atiriri. Ni atigire njohi. Na ndametigire ihinda iraya. Ametigire ihinda inini tondu ni arigirwo muno what is really happening to his life. Yes. And he had to quit. Na agikimetiga ametigire kindu ta mieri ino uguo mieri 5 niguo ametigire. Agicoka oku okwa njohi-ini. Agicoka njohi-ini ti andu aria ti makinyua ati muno njohi ici cia kiria no tene ni anyua njohi icio cia kwirigwo. And it happened that one day magithie kunyua na arata ake. Mathie kunyua na arata ake magikinyua na ni andu aria twetaga bar hopping. Yes. Bar hopping ni aria matanyua kirabu kimwe. Ufataraga ukoraga ati mundu ucio haria mukunyua ati hori ungimukora kana haria ukurite umukora kwira mucemania handu hangi ni kuri andu a muthemba ucio na ringi ona ringi ti kuri andu a muthemba ucio na bane ne koragwo hau kiria ikaga ri ni gutiga andu matiga with age ugekora ni watiga no ri mwana kiona ruta ringi njohi tari uri ti mwana ke wa kunyua kirabu-ini kimwe ati nginya gugakia tondu ukoraga ni maretana. Ni ugagikoraga ati mathaini macio ni wahurira Jonte ni wahurira Kevo ni wahurira nao marakwira na ithuĩ twi hana asuka mieri ya Kasarani. Na tondu ringi ukiri na gakari ukahura ngari mwaki thaa 8 cia utuku ugathie na ringi ukiri na mundu waku iyo niyo itagwo bar hopping. Ukirakirite ningi ukahurirwo ukerwo ni tucemania ha bypass. Kuna form sijui nini iko we kuja upatane na ma friends zangu wase wangu kindu kia muthemba ucio riu ningi ndi thaa 9:30 ukahura ngari ki mwaki ugathie. Riu ni makire na mutugo ucio wa kindu gitagwo bar hopping. And it happened ati hindi imwe kindu mathaini ati ma kindu thaa 9 cia utuku ri ni mathambire kirabu kiria mari magithie kingi. Mathie kingi amange aria mari nao ri na ni hindi makorirwo ati makinya na matiikarite ri ni magititie kanyamu karia megwika atia mekunyua. Anjiria kinjira we ndamenyire what really happened tondu akinya iguire we okwenda gucunga no ne aririkanaga atiriri friend yake ne ambiriirie bara no akauga atiriri the following day he was forced to go to hospital. Riu mukuhei wa rugano mukuhei wa horo he was forced to go to hospital tondu ari ari muibu na riu tondu ni ari na igego rienjekete ri eciragia niki ni igego koguo ageciria athie thibitari na no ti ati ena mutumia no muhikanu agithie thibitari. It was on a Friday now so agithie thibitari Saturday ndagitari akimwira ona igego kone rio tutikuraga riimbite no gieterere weterere ki atia agikeheo tukiri oguo agicoka macoka riria acokire ri aikambia gukeria na boys yake ukimera riu ona imaki thibitari na mwana omwe ni muibu bakimwira kora ibire kimwe ndi muibu mundu cia arakuguthire na hinya koguo ni atwarithangitie koguo ndamenyaga aurirwo na ndamenyire ecigage nĩ igego agethire kũmunywo igego
Hey coffee. Aure twa kudi. Macogotha. Na ndamenyire ndaririkana gondu tocio. Eraga yange atiri onerire muka igwerire muka amutwara thibitari tondu igego riu nireka atia niramutanga nirambia kuimba na ni mamutumia amurora ri akona ni maimbite mwena uyu mundu ucio ni muimbuki mwena umwe riu aurira boys make ri kamukai mundu ucio arakuguthire na hinya atia kuguthwaku kandiraguthirwo no ithe ti John te ura kande aracogothire hau uguo nayo igithie kumugutha iragukoreria ngudi marakenjuragia ki tiwe marendaga ithe we na ni kuhituka urahitukaga ni arahurirwo ucio kana onie we no we tondu ucio ni arakiumire Rwe bara ndo gukorwo te kwimenya kwanza kuguthwo ri kirabu ndo gukorwo bara te kwimenya egate kurari na bara na kwiro ndirugano uraheo story uria kurari na bara na wi muhure muhure no kainuka ti wega na mathire ate o makiaragia maikimwira ni pole cia thire ceko lakini he never registered anything yes or about that particular night he registered nothing. Na digweciria no yokora gwe wika aca ni andu aingi andu aingi muno ikwiraga turatiganire atia wira mundu akure turatiganire atia no kuhurwo ni extreme ihuritwo gacoka kuhuria kwanza kuimba kuhurwo ni extreme no kaimba we wirage mutumia aku ni igego riu nduramenya riki riragutica tica uguo muthie mugeke atia ukarorwo mugakurwo ucio akora thimu rero mathire nginya kurora CCTV mone uria bara uria rongire azogire kuja na mundu cia nguthite na hinya tamakana dia menyire kure ndo muno muthiana ndo cio wira wake ni gucogotha gacoka akora wetu mundu toru wira wake ni gucogotha ati acogothaga hingo ciothe kuri andu oru yes bacogothaga we na gucogothwo acoke ore inyu mutigwo mugikate mugikonyorwo mukianurwo utigwo mugikimwo no ukinyua yakiri ari ya kuhurwo kaga kumenya ndona menya ri riu ni tete nyuagwo ni anake na guku ukoraga manyuire chang'ana guku yes mundu ucio na ndaremenya akahurwo na agakoma na agokira rucio rucini akaroka wira kana aibete kiromo ega ndiraguthirwo ni karabati ndio ni iteke kande frame ya mura thire kuma ndago ni frame ya mura kana ndiragwirire karabati ndirajorongire ndagwira karabati hindi ogukuri gutire kundu gutareka atia utaratura aretha mapainikira aretha mapainikira utira andu hataramutura na no wikiraga kiuga ihe aka ciathire ciikuru kamwira ihe ni kukonyorwo urakonyorirwo akuri ndirahuragirwo ku ndarikana kure murai athiri ni ndiratigire tha inyanya toikara horia turacokire turoima aithe tutiracokire gwitwo na ni ndirahuragirwo ki riu we ona tu urari na thina kana kaigua atiriri ndoya we tura wajua njoi wira ngu ni kurumana ugikaruma atia mundu mwana wake hau ndirarumaga u ona tigana ithuĩ we ũrĩa ũngĩronirio rĩ tigana ithuĩ tũrakwĩrire ũkirie kanua tũrakunyita kanua ũtige gũthiĩ na mbere na kũbaria mũndũ ũkoragwo mũrumani mũno kaigai tamaka ndinamenya tĩndanamenya asante sana.